muno makiria muthenya wa umuthi tugikungwira wendo ni tukwenda gukorwo tugikungwira endwa kana couple ra tuli na thini wa studio citu muthenya wa umuthi twina Reverend David Wambugo Gitonga na mwendwa wake Grace Wanjiko wa Wambugo aria mahikanetie ti mwaka umwe ti miaka iri ti miaka gibao miaka 32 in fact shy gwiciria riria ndaciaragwo mahikanetie mwaka umwe gabere ni ndagitangatha miaka yakwa no ni andu ikonitanite ni 89 92 yes sorry 1992 niguo makoretwo magikihikania kuguo twinao magitwire thabari no ikoretwe hana atia ni turona andu matirathie miaka 5 matirakiria miaka 10 no ti mwaka umwe kana iri ni miaka makoretwo hamwe kuguo ngai kunyita ugeni muno makiria kuri ona kaundu tungigihoya guko kuri kapu ino tukorwo tugikihuthira gwitirithania thabari-ini no ya wendo o tugikiungagira Valentine's muthenya wa umuthi kuguo aranirie na ithu hari mwena wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook no twandikire ku na tugithii na mbere na gukira na Happy Valentine's na niambe ndikimwendithĩria Happy Valentine's Happy Valentine's karibuni sana asante na ndikwenda kuna watho ngwenda kuga ladies first na hoya na njira yeteo juga ladies first Mrs. Wambugo good morning to you we muthaka muno looking good in red thank you yes thank you ngwenda githie mwiroreri hathini wa kamera no mukiroranite kimwire uria witagwo itamburukio hanini niguo tugithie na mbere mwiroreri ni ndakugeithia rucini rwa umuthi ni njui ciana ciakwa ni irerorero na inyuĩ ni ndamugeithia na njĩtagwo Wanjiko Grace ngaciarĩrwo Kirenga Rari ngacoka ngahikio ni muthuri witagwo David Wambugo wa Gitonga umite Mwea na tuikaraga Thika handu hetagwo Tora niguo karibu sana ne tugakena muno guko nawe guko Mr. David yes rikeo sukani mageithie okay niguo mwirori wa Kameme TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria mwathani mwana asifiwe amen maritwa makwa njitagwo David Wambugo wa Gitonga na ndi mutungatiri thiini wa kanitha wa Anglican Diocese of Thika na parish yetagwo Thare kuria Gatanga kuu ni kuo ndiratungata at the moment niguo karibu sana asante ndaigwa mama igani wa Rari na mwari wa Mwea riu Rari na Mwea kwambe twanjiririe hau mwona niwe gukiuria tondu niwe wakimurehire okay niguo back in 1990 ndari mwarimu guku Nairobi St. Teresa's Boys na ngeigua ni ndirenda kuhikania okay na ndina my friend a very good friend waumite Kimende ni ndaceraga gwake okay Kimende so one weekend akijira ni eguka nigetha anyonithanie na andu akwao kayo ya kwao yuthi so ni twacerire muno Nairobi ngionaga ayuthia kwao uguo me mawira-ini kwao and mostly ni na kuria Nyamakima marutaga biashara na kuu Nyamakima okay so the last one uria tuonire ni ngaro ino na hindi ria ndamuonire I didn't have anything in me tondu ndiamui okay but later on tukigia na ka contact hindi yo gutiari mobile phones ni thimu ici cia ira ciari cia kuhura uguo so when I went to work ni ahete namba ya hau okay then ndaikaraga na my sister then ndiaingirite gwakwa ndiathamite uria mundu ba ku house kidogo so I called her ndewira-ini tondu the following weekend ni twahakaga rangi na gimwe tondu ni duka yanyu ta mwendagia indo cia hardware ni mwendagia rangi so that is where we began niguo tugithie tukigura rangi the following weekend tukihaka nyumba kuria twahakaga murio hamwe riu hindi yo
kana rĩu rangi nĩ wagũra ndagũra rangi nĩ watigana ona hatirĩ ũndũ njugĩte okay hatirĩ ũndũ njugĩte so later on ngiumĩra wĩra one day because we used to work one night 2 days tukagĩa na off okay so during my off ngĩgerera wĩra-inĩ hake tukiaragia it was almost lunch hour akĩnjũria kana no angũrĩre ranji aya ngero no kuria she offered yeah she offered okay. lunch ngĩmwĩra why not akĩngũrĩra and I remember I ate rice and fish that was the first time ndagũrĩrwo ranji nĩ mũirĩtu ndiagũrĩrwo ranji any other time na nĩ wetĩkirie when she offered ndiaregire gwakũheo ti kũingĩ so na tũgĩtigana oro ũguo ona gũtirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte that was in 1990 in 1991 mwaka nĩ wathira o tũkĩonanaga once I have not told her anything but in 1991 during my birthday ngĩmũ invite she was the only one that invited tũgĩthiĩ handũ na Jivanji tukiaragia but not about love twarĩ ahonoku piũ no rĩu hĩndĩ ĩyo mũrarana nĩ ũraigua ũyũ harĩ kaũndũ karangucĩrĩria we so twagĩkinya hau rĩ twarĩkia birthday we parted way agĩthiĩ gwake na niĩ ngĩthiĩ kũrĩa ndaikaraga now what happened later it is a long story tondũ nĩ ndacokire nao ngĩmũ invite now for formal proposal okay na hĩndĩ ĩyo gwathiagwo na harĩ ũguo City Park harĩ ka garden karĩ kega so we went there na tũkĩaria mathaa maingĩ mũno okay na ũhoro ũrĩa ndamũheire rĩ onete tarĩ kũhĩtĩria ahĩtĩirie tondũ ndamũheire ũhoro warĩ mũraihu piũ before I came to the point nĩ wahũrire kona nyingĩ mũno tondũ ndarigagwo atĩrĩ nĩ arĩ njĩtĩkĩra ũyũ wambĩte gĩthioro wa nguraĩ biũ so tũkĩgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria nake akĩnjokeria and one thing because we are both grown-ups. Twari adu agima tutiari adu akugeria. Roughly hedio wari na around miaka igana around 28 years. Oh, 28. Okay. Yes. Ni uramenya ni wigire ni waigwa kuhikania. I want to get married. Yes. I want to settle. Yes. Na ndienda go settle na mundu akungia. Okay. So kugu nikio ndamuheire uhoro. Wothe. Na ngimwira uria nyendaga no itendaga. Okay. Maundu macio mothe ngimwira. And ndajirire ni guthie kuhoya. No atigagira ni ukwere guthie kuhoya. Tondu akiri wakayo. But she told me nidetekera. Wow. So riu our love story started from there. Tugitindikana 91 wigithira. Then in 1992 during my birthday again. Na birthday. Kaniguo tuaga matua. My birthday ikoragwo in February. Ngimwira atiriri. Iniu igakuhikia mweri 5 December. Ala, ni utuire itwa. Didn't datua. So it is now process. Okay. We started now. Githondeka committee, our friends, Kayo members, Nairobi na Mount Kenya South, because I came from Nairobi, takoragwo Nairobi ni na giakoragwo Mount Kenya South. So we started in the month of August. Nĩrĩo twathondekire pre-wedding. Pre-wedding itu yonire shiringi 45. And that money was enough to cater for the wedding. 45? 45,000. I'm telling you, adu marire
na makinyua soda igitigara. Wow. And I realized one crate was stolen. Yeah, crate ya thonda. Tony walk in there kuma Mathare. We were doing it at Pumwani. Okay. Yeah, Pumwani playgrounds. Okay. Niho twekire reception. Yeah. So, twabanĩrĩirie hau. Wow. On 5th of December, 1992, nĩrĩo twahikanirie. Wow. But a month before that, on 30th of November, of October, our mother-in-law, my mother-in-law, akihuruka. Tutigarĩtie mweri ũmwe tu twĩke ũhiki. I can imagine. It was so devastating. Hai. Poleni sana na tugakorwo tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV. Ucio ni mundu gwitwo Reverend David. Agituhe rugano rwake rũrĩa okionire ngaro na nĩ agwitwira kiria kĩangenia ni ati dada no wamuririe tuthie ngugurire ranji. Ai thiko ici no mana maganda ranji tuko tukikaraniria nao kugithi na beno wikira thiini wa mutabano no gukunengeria shekeri ciringi 300 kana ciringi 100 harĩ thiini wa M-Pesa pay bill ni 137171 account ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 na nigagikunengereria ciringi 300 na ciringi 10,000 kana ciringi 100 harĩ thiini wa M-Pesa yaku 137171 account ni mlikwandika ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 gagikunengereria mbeca icio tugigithiaga na mbere gukorwo tugikungwira muthenya wa wendo muthenya uyu wa umuthi tugithira mbere na kwaria uhoro wa happy Valentine no nenda ukakurire ni twatirithio wega of course niwe arume makionaga maundu na njira tofauti ni mwacemania na njamba eno ni anjia guko guo we by the time wigite ari tayari ukorwo akihika I mean akihikania we hihi we ni wethagathagite kana ihoro ucio wa uiguire atia riu tondu ni twatindikanite mwaka mugima 1990 na gitumi kia ndimugurire ranji tondu okaga haria ni ndutaga wira riu tondu ndagioka muciiri koguo thutha wa guikara ri ngimwira ndimugurire ranji he andu twathiaga kuria thamaki thaka muno nyamakima ngimurikania kuria na ngicokera muno niki kiratuma ndimugurire ito ndie ndagurira mundu ungi no ndakimugurire na hindi yo ni akoretwo imite warimu na kandikwo njute free koguo we ni akoragwo na ihinda ringi itondu no akigwa ni thiku 2 ofu na thiku 1 ndakimutwara ranji ri riria twacokire guikara ni twathiaga kesha muno gwitu kwina magongona ndamwetaga kwao kwina kesha ni anjitaga guku Nairobi tondu ni Saturdays no mwaka ingi inukire ndendete my mom ni wathiru ni wambataga ni ndambataga rari tondu ni ndendete my mom muno koguo ni ndaga kihoto gia gukorwo ndi guku Saturday no riu thutha wa mwaka ucio wathira ri ni twakoretwo tumenyanite tukagia ndugu no ni ndugu ya tiriri no gioke undu kana kwage guka niguo ni urata ni urata niguo tondu even my mom ni mamui ona arata itu othe ni matui riria njuririe ri ni tondu ndamwendete ni ta ndagetagirira gakiuria ri ni wetereire tondu na ni ndaiguaga ona ni Ngai angindathima ngiena mucii ri no ngiena mucii tondu ndire kindu kingi ngietereire although ni hari mfurutano tondu na ndathi ndera my mom mami na ndaigua ta nguhika ndaregire no ndetikirire tondu ni twari ndugu muno na toni nyiki ngiciaritwo kuu no ni acokire agigitikira na akimwenda muno na akienda David muno tondu ona hindi okite Nairobi ni atutumanire tuthi tukamuone riu koguo kindu kiria twekaga maita maingi ni kwaria na thimu no mwaka tungiaririe na thimu on daily basis kana wira kana mucii kwao ni ndathie haria ndaikara iciri ngathiga call box he mundu andwaraga tugathi tukakimuhurira
koguo ndiamũhenirie atĩ nĩ ngũthi kũhoya tondũ mangĩarĩ maheni tondũ mangĩarĩ maheni ndingĩathire kũhoya tondũ already nĩ ndaigua nĩ ingĩrĩte ngoro-inĩ yakwa. Hĩndĩ ĩyo agakũpropose kũhika kana gũkwĩra ũtuĩke girlfriend? Girlfriend. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũkwĩra rĩu nĩndĩrenda ũtuĩke girlfriend. Nĩ agĩte na handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ mũikarĩte na mũndũ mwaka-rĩ na ti wa gĩcagi gĩa kwanyu na ti wanyu-rĩ, koguo no mũhaka hangĩakorirwo nĩ hagĩte na ũrata, na ũrata ũcio wa mwaka ũcio nĩ nyonaga nĩguo tũtũirie. Nĩ watikaga maũndũ, nĩ o mũndũ nĩ akoragwo na figure ĩrĩa hihi angĩenda nĩ ndandĩkĩte biũ mothe ndingiuga atĩ kũrĩ ũndũ ndonaga ta anga no ndakinyanĩrĩte ndakinyĩtie tondũ niĩ ndabataraga tu na mũndũ ũkũnyenda na ũkũhe gĩtĩo na ni ngoro yakwa ekwenda na ĩkũhe gĩtĩo tondũ ũguo noguo ndabatarĩtio nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩyo mwaka mũgima 1990-rĩ, ũrata ũcio nĩguo tũtũragia na nĩguo tũtũragia tondũ rĩrĩ noigua ndatonyire kĩhiko-inĩ ndĩna ruo ngoro, ruo rũnene, mami nĩetwo ndararĩ mũrwaru, nĩ akoma na ndanokĩra. So koguo mweri ũmwe tu noguo twaikarire, ndokirie ũhiki na nĩguo ũthagathagĩte. Na hĩndĩ ĩyo tũgĩka ũhiki nĩ ũndũ wa sympathy ya andũ ngwĩciria magĩũka, nĩ mokirie andũ aingĩ mũno ta kanitha witũ nĩ mũnene mũno na waihũrĩtwo na ũgaikaragwo nja. Na rũciũ thaiga nĩ marĩire na makĩnyua na nginya magĩkua kĩrĩti ya thota. Koguo ũrata ũcio nĩguo ũtũtũragia, nĩ twakĩgĩire na ũhiki mũthaka mũno na nĩ ndarĩ na gĩkeno. No hwaĩ-inĩ ũhiki wĩ hakuhĩ gũthira, harĩ mũndũ wagwetire my mom. So koguo nĩ anjokirie kũraihu mũno na ngĩigua kaũndũ gatarĩ kega. No Ngai no agĩcokire agĩkĩhe hinya. Tũgĩthiĩ tũgĩgĩka ũhiki na tũgĩcoka ithuĩ nĩ twaikarire tũtarĩ twagĩa ciana. Nĩkĩo njugaga ũrata ũcio andũ kũhikania mena ũrata nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tondũ ndigwĩciria he andũ twatĩmbire tũgĩikara metha-inĩ tũgĩciria ũhoro wa ciana tũtirĩ twarĩrĩria. Ona hĩndĩ ĩyo mwatumaga ũrata? Hĩndĩ ĩyo tũgatumaga ũrata nĩ tweranĩte no twende gũikara mĩaka ĩrĩ tũtarĩ mwana. Ngai ndakĩrĩ itherũ, ndarĩ itherũ na ndakanamũringe itherũ. No igua na twĩgana twahĩtũkĩra ũhoro ũcio, rĩu nĩguo twacokire tũgĩkĩhikania nĩ twagĩikara. Niĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgathira pressure nĩ yendire kwambata. No nĩ ndonire mũndũ wa kũnjĩka counseling, wathi kwambĩrĩria mũciĩ wĩna mũrigo ũkuĩte na ti wa gĩkeno. Nĩ gacokire gĩgĩtuĩka settled na ngĩcoka wĩra na ngĩruta wĩra, tũgĩikara mwaka ũmwe, tũgĩikara ĩrĩ, tũgĩikara ĩtatũ, tũgĩikara ĩna, tũtarĩ mwana. My mother-in-law, she was very good. She was supportive. Mũno nĩ ahurũkia ũhoro. Tondũ nĩ anjũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa amenyire nĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ, nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, Grace nĩkĩĩ kĩratũma ũthiĩ thibitarĩ? Mwana aheanagwo nĩ Ngai. Na ona korwo mwaikara mĩaka 10 kana mũikare mũtarĩ, Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ make. Nĩ tũgĩcokire tũgĩkĩgĩa mwana, tũgĩka kwambĩrĩria mwaka wa kana ũgĩũka gũthira. Nĩ twakĩgĩire mwana. Twakĩrathimirwo na mwana wa kahĩĩ. Mwaka ũtathira-rĩ, ĩyo ndengĩ. Nĩ kũrĩhĩria. Koguo David nĩ akoretwo akĩwoku nani ihinda rĩu rĩothe. Na tũgakorwo twĩ ndũgũ nene tũrĩ ũrata. Tondũ no njugire nĩ ũrata ũtũtũragia. Na nĩkĩo andũ magĩrĩirwo nĩ gũikara mũciĩ mambĩte magacaria ũrata mbere, ti wa mwĩrĩ no ngoro igakorwo ciohithanĩtie. Atĩ mũndũ ũcio ona korwo no kũgĩe thĩna no ũmwende, no mũikaranie. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire nda ya kerĩ, mũthuri ũyũ akĩbutwo wĩra kũrĩa arutaga. Na niĩ nĩ ndatiga wĩra na mwĩtĩo. Niĩ ndambaka
nĩ mwĩtĩo atũma itakĩmenyaga ndĩ nda ndiamenyaga ndĩrakĩongithia ndagĩtiga wĩra nĩ tuomanĩrĩirie thabarĩ ĩyo ithuĩ tũtirĩ wĩra ici nĩ ciana na nĩ tũnini na tutire understand ya gutire matingĩa understandire but nĩngenagira Ngai nĩ tondu worata ũrĩa rĩ tũtionaga nyũmba ta gũtarĩ kĩndũ ona ndionaga tarathi agacoka moko matheri tondũ nĩ athiaga oka moko matheri nĩ athiaga rori arĩ nayo ngahũrĩrwo thimũ ngerwo rori nĩ yatua cuma na David ndegũka na tũgakoma na tũkaroka gũkĩra rũcinĩ na maũndũ matiacenjirie na hĩndĩ ĩyo ngorata nĩguo wamatire mũno hĩndĩ ona gũtarĩ kĩndũ njuke Mr David wakorire akĩruta wĩra so hihi nĩ gwetha mũndũ hihi ũraruta wĩra kana nĩ gwĩkora wekorire aya nĩ working woman okay rĩu rĩ niĩ ngĩcaria mwendwa wa kũhikia ndiaroraga status kĩrĩa ndacaragia nĩ wendo mũndũ ngoro yakwa ĩkwenda nake anyende tondũ ndanona andũ makĩoyana makaingĩra nyũmba makanjĩrĩria kĩhiko but it does not last no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ angĩkorwo mwanjĩrĩria kĩhiko na wendo wa ma ũtarĩ na any interest wendo ũcio nĩ ũikaraga na njuge atĩrĩrĩ Grace hĩndĩ ĩrĩa tuonanie nake nĩ ndacemanĩtie na airĩtu aingĩ ona kũrĩa ndarutaga wĩra ndauma warimũ at Kenya Duty Free nĩ kwarĩ na airĩtu athaka mũno models very beautiful girls no hatirĩ wanyũmbire matiarĩ na kĩrĩa ngoro yakwa yendaga but when I met her I got the love of my heart na ndamwĩrire atĩrĩ ngĩmũhikia ndirakũhikia nĩ tondũ wa ciana tondũ korwo ndenda gũkũhikia nĩ tondũ tũngĩamba kũgeria kana ũgĩe but twamba kũgeria kana ũgĩe mwana no niĩ ndirakũhikia because I want a true love wendo wa ma ciana nĩ twacirĩ hĩndĩ ya courtship nĩ twaugĩte Ngai angĩgatũrathima na ciana maybe we can have 3 or 4 koguo mau nĩ maũndũ mwarĩrĩirie nĩ twarĩrĩirie so na tondũ haha nĩho tũrĩ tũkire gũthoma rĩ mamwe ma maũndũ marĩa nĩ mwarĩrĩirie ciana maũndũ marĩa mwekorire nĩ mũra discuss that were very fundamental mũingĩra kĩhiko-inĩ rĩ tiga ciana mamwe marĩ marĩkũ tiga ciana rĩ nĩ tũigĩte Ngai angĩtũrathima rĩ no tũgĩe mũciĩ witũ gũkũ Nairobi gwaka but that took some time tondũ hĩndĩ ciana ciokire rĩ you know the priority yarĩ gĩthomo kĩao nĩguo and nĩ twathomithirie ciana with a lot of hardship nginya na hĩndĩ ĩmwe our son I don't know whether it was our son or our daughter nĩ agire ciringi 500 ma kũingĩra cukuru 500 shillings because they jobless she was jobless but God came in handy acokire agĩũka o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ciana citũ cikĩenda gũthomera boarding and that's where they went na magĩthoma and they are now grown ups rĩu wa mũico akĩrĩ na mĩaka 21 rĩ so she's in that year university now so what I'm saying nĩ atĩ kĩhiko no wendo ihinda rĩrĩ tũrĩ ihiko iria irahikanio rĩu they are very fragile
tondu ni huthu muno tondu matiri na foundation ya wendo. Monagira TV-ini, movie-ini, makajiriria uguo kwireko TV-ini. They start from top. Makambiriria sex even before marriage. Nyumberaji na rugongo. Ikambio na rugongo. Riu magikinya na guku thiri ni guthukanire. Mundu arakora utiguo expectation yake yari. So uria ingiuga ni ati if mundu ni ekwenda gukorwo na a better foundation, one, God, start with God. Okay. Tondu ithui kihiko gitu twambiririe na Ngai. Wendo naguo ugiuka na Ngai agicement wendo ucio ugikorwo uri wendo very firm. Ona twathie gicagi during our initial stages cia kihiko gitu. Okay. Andu moragia atiriri kai David endete mutumia uria wake atia. Okay. You didn't shy away kumunyita guthie tunyitanite moko tugithie kanitha. We didn't shy, ndo tiari ngari. We could walk. Ni twathiaga na tugathie tukenete muno. Riu ona mutumia umwe I remember ni okite hiki witu. Eaga my brother atiriri, wende mutumia waku uria David endete wake. Wow. Mwari kionereria. Twari kionereria muthi. Ciugaga no ciende kihiko kia daddy na mami. Kiu nikio kihiko kira magienda. And we have taught them from when they were very young that if they want to succeed in their marriages, one, matikae gwithukia. Meterere mundu eterere tondu o mundu agiciarwo aciaragwo na hagakorwo na Adamu wake. O mundu ni ari rubaru rwake. Ndiko maki o mundu arona rwene. That is kwa rwene mokio na rwene mutiko harukana. Let me tell you. Andu moyaga mbaru ciene igatura imandaga. Tondu ni ciaregire kuiganira. Riu nginya ukona mundu ni aumire kihiko-ini. After a very short time. This is our 30 tukurikia miaka 33 on 5th December this year. Yeah. Mutumia uyu ndari arakara akagwa ni inuka. Ndari ora? Uyu. Ona ndari hamiri wa. Ona ndari ageria. Ndari ageria. Tiwande kweto stages. Imwe ne wohaga ukaiga hau. Uyu ndari ageria. Let me tell you. Wendo witu ni tondu ndwari no hinga from the start. Ndiri ndamurakaria kirakaro ya gutukithia. Okay. Yes, ni gukoretwo na frictions here and there. Tutikuga ati gikoretwo kiri a bed of roses. No hindi ria twahetania. One thing toigire from the beginning, we will never invite a third party to resolve our dispute. And for the 33 years now that is going, we have never had anybody gukate gutwira gwikagwo ikaraga yo, never. Mathina manyu mu solve within in our bedroom. Ona ciana itimenyaga, ona tugitania. The children will not know. Not even one time. Not even one time. Tutire twetikiria ciana citu imenye ati dadi ni murakaru umuthi, mam ni murakaru. Ona arakarite no ariruga, na ni ona ndakarite no ndiria. That is the resolution I made, because I know mutumia gikeno giake ni muthuri kuri irio. But nowadays maroka maria honu ndoi kuria marihire riu ukona andu maraikara tamatara menya where they are not in marriage. You know, one must make a decision. Itua ati nie ni kuhikania ndirahikania, ona korwo my mother haha nja gwake ndingithie kuria. I can't. Ona korwo hena mukawa 5 star, unless tuge tuguthi kuria nake mwathi kuria twathie kuria hamwe. I can't go alone.
Nyuma interested, thank you muno. Nĩ rũgano rwega mũno rwa gũthikĩria tondũ I think ũrĩa tũkoretwo tũkĩona na kũigua maũndũ maingĩ ma kĩhiko, it's a long time tũikarĩte thĩ tũkaigua maũndũ ta maya, koguo rĩmwe ndĩrona na kanua maũndũ mangĩ tũraigua nĩ makũmakania. Warĩ mĩaka igana hĩndĩ ĩyo wahikaga, if I may ask? 27. Okay, koguo nĩ warĩ mutuge mature. Nikiugire it was a mature relationship. Yes. Gutiari na wana. Mundu ni amenyaga ndoka guoka muci. Na ni ndatua itua. Gutigari angi othe. And surprisingly, let me surprise you. Tweko hiki on 5th of December 1992. Yeah. Before the end of March 1993. Yes. Kibande ni acenjetie. Agatheka ritwa riaku? Eni. Oh. Kaito nitukiria. Nitugucokereria. Agoke thĩinĩ wa Kameme TV tũrarĩria na Mr and Mrs Reverend Wambua tukena gũkũ thĩinĩ wa studio citũ tũgĩkũngũĩra wendo. Ngwendire nĩ wega kũigua kuma kũrĩ andũ mathiĩte thabarĩ magakorwo me hau mbere itũ tondũ of course he ũndũ moĩ 32 years ti mĩaka mĩnini he ũndũ tũngĩkorwo tũgĩkĩhoya tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkwamba gũikiria no tũgĩcokereria gũkũnengia ciringi 300 kana ciringi 100 kana bonathi ya ciringi 10,000 na nengerio hana thĩinĩ wa M-Pesa yaku paybill ni ya 137171 account nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ngakũnengereria ciringi 300 137171 account ndemwa nĩ K tobe tuikirie ngicokeria nĩguo ndũmĩrĩri cia kũrĩa mwena wa Facebook no gĩthiĩ na mbere na gũkorwo gĩtwarĩria nĩ kaũndũ karĩkũ ũrebundithia o tũgĩgĩthiaga na mbere ndũkaigũthiĩ haraya nĩ tũracokereria. Orerorera Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii